Riu ngathĩti nĩ ũmbũranĩtie mũbango wa ambunge arĩa mahũthĩrĩrwo kũhagũra Gachagua na kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ. Kũringana na ngathĩti, kũrĩ na mũbango wa gũthagathagia Gachagua nao meyumĩrie mamũtetere. Kũrerĩkana mũbango ũyũ ũgũtigĩrĩra Gachagua onio ruo rũnene, nao ambunge aya arĩa rĩu merĩtwo mambe makire nĩgetha mũingĩ wĩcirie nĩ gwecokera marecokera, meyumĩrie mauge cigana nĩ cigana, matigwĩtĩkĩra mũndũ wa kĩhinyĩrĩrio. Kũrerĩkana ona Gachagua ahota gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Akenya mwena wa comment section wao makorwo makiumũrũrũka na magĩkorwo makĩandĩka na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩra ngĩgũthomera comments ciao. Hena Shiko Jenga akauga, and I have seen a certain ODM MP akisema walivote yes ndio Gachagua aende, then Ruto afuate na Shieke Muthoka wa may God expose them and frustrate their evil plans. Ngai arotwo mĩbango yao mĩũru tũhũ mũtheri ta mataro ma Ahithofel na Virginia Felix Wangaraka. May God intervene and give him peace. They impeached him, give him a break. Our prayers are with the Regigi. Na comment ikorwo ikiandikwo Sera Mary akauga, ni kama tutashikana sisi wote tuende Heaven's Gate tukaombe our own for 21 days huko jameni. Frena Flora Wahome akauga, there is God in heaven. Na Judy Mbash, you cannot kick a man who is already down. Na Modo Ogweto Wadoro wa Derito akauga, mnacheza sana kae tũngĩkorwo tũrĩ aroge 2027 mwana thesa out tita mũndũ agũteme then acoke atuĩke nowe ndagĩtarĩ wa gũkua kĩronda kĩu na wĩtĩkĩre next nĩ kũregwo kuguru. But shida hata si wao, shida ni hawa wachai who advertise ya capabilities kila mahali. Hakuna hata moja anaweza turogea hii jamaa. Mtu mmoja anawezaje kuwa shida ya watu milioni 50? People na wako tu wametulia. Na mso wa shosho kigoma kwa siasa sio rimo riu miaka hiyo yothe irorira thi utari undu mekite no wana modeli. Na Masimasi akauga, let them try, wakianza na Eric wa Mobi Mathira MP. Na Wangui wa Machugi akauga, titariria twakuagwo wana, our eyes are now wide open. Na Dennis Prince akauga, sikirithagia aturi ikimenyaga no ireturo msituzoe please. Sikirithagia aturi ikimenyaga no ireturo msituzoe please. Na Winingasha akauga, so what they did was not enough, leave our DP alone. Ni ndeto iragikorwo ikirekererio ni ngathĩti ukirikana ati mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ahota gukorwo ningi akihingũrĩrwo thitango ni mundu gwitwo President William Ruto, tondu President William Ruto korwo akienda gukorwo akinina Gachagua na no arakorwo akienda ambunge a centro aria matarahota guthie kũrĩa icagi-inĩ me makorwo makiyumĩria monanie ta magakorwo magitetera mundu wao nigetha mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩmaiguĩra tha na makione ti me hamwe, no ndagĩka ya mũico macoke magarũrũkanie mũthako na gũtuĩke eti Gachagua nĩ mũru. Koguo nĩ siasa iria iragĩthiĩ na mbere na nĩ kaũndũ gakĩrĩ karitũ mũno makĩria, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũringana na ũrĩa aragĩkorirwo akĩra a Kenya tukorwo tũgĩkira na tukorwo tukihorerete o ũguo tutikarie tukiremba, na nĩ gũkorwo agĩtũhe direction ya gĩsiasa thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno kuona ambunge aitũ arĩa twehokete mũno makĩria nĩo maragĩkorirwo makĩruta mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Tũrakiuga Mugikuyu no ũraria Mugikuyu mwenzake. Nĩ ndeto irakĩrĩ na maũndũ kana ĩkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria, na nĩ maũndũ matarĩ mega kuona gũtirĩ hĩndĩ ũgũkorwo ũkĩiguĩra mũndũ wiru, mũndũ wanyu, mũndũ mũraria rũthiomi rũmwe ukanyitanira na kabira iria ingĩ ũgatuĩke ti we nĩ warakorwo wa mbere gũkorwo ũkĩmũikia kara ritho. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na maũndũ na ĩkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno makĩria, na andũ agema tũtirĩ akenu na twagĩkorwo tũkiuga ũrĩa president ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa agĩkorirwo agĩtwĩra tũkorwo tũgĩkira nĩ agũkorwo agĩtũhe direction. Ithuĩ tũtirĩ na ũge ũngĩ, ithuĩ no gũkira tũgũthiĩ tukire na maũndũ tukehoka nĩ megũkorwo makĩrĩ na mbere. No reke twĩre President William Ruto ĩno thirikari ũrĩa warutire Gachagua
ndugecirie ti ne turagikorwo tugikena turagikorwo tukiuga mwaka wa 2027 tugatukorwo na Gachagua na angi aingi mugacamania thiini wa ndebe ithuĩ nĩ ithuĩ tukaamua tondu tutirenda kuhenio ringi President William Ruto ucokete gukorwo wina maheni maingi muno makiria mauti maoni makwa ende ni maoni ma wananchi kana information ira ikorwo gicirculate thiini wa social media mauti maoni ma Mwangi wa Mohoro gukore kwa Mwangi wa Mohoro ni no ngoihoe na gitio kinene witikire gukorwo subscribe thiini wa channel ino itu na ndukariganirwo gukorwo turn on ka notification bell nigetha ugaikorwo ukiamukira mohoro o riria magikorwo makihandika guku nenda-ini cio kinyaniria nginya muthenya ungi nie njitagwo Mwangi wa Mohoro.